uhakikisho gani? Joseph Olelenku wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, David Ole Ndereti-inĩ wa kĩama kĩa Jubilee na Ambrose Ng'ang'akago ũrĩa ũrarũgama na tigiti wa mũndũ kĩũmbe nĩo mararĩ kĩng'ang'a-inĩ gũtarĩria ũrĩa mangĩtungatĩra mũingĩ wa Kajiado o mũhũranĩri angĩkaiyũkia ũtongoria. Nditimũrano nene ikioneka gatagatĩ ka Lenku na Ndereti-inĩ. Na yeye ndiye aliwaita wale wanashika nyoka kama daktari. Kato Ole Metito wa kĩama kĩa UDA ũrĩa nake ũrahũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa Kajiado ndanekinyia ndereti-inĩ ĩno. Mũingĩ ũkĩheo kanya ga kũũria ciũria kũrĩ atongoria aya. Jambo la pili, DJ, tunaweza pata policy ya kuleta insurance kwa ng'ombe zetu. Ndereti ĩgiĩ mathukuru, waki wa barabara, kũrũmbũiya nyamũ cia gĩthaka, kũgacĩrithia ũtheru matũũra-inĩ nĩyo ĩrakuire mũthenya, omwe wao akĩheo kanya ga gũtarĩria ũrĩa angĩhota kũhingĩria mũingĩ. Itaendelea na ule mpango wa kuchanja mifugo, tutatafuta namna ya kuweka mifugo mahali fulani wanazuiliwa ili wale wanachinjwa na kuuzwa kwa kule nje wawe hawana magonjwa. Lakini wana Kajiado tunastahili kuwa na university na lazima kaunti yenu iwe mstari ya mbele kupigania hiyo haki. Hadi watoto wetu wanaweza kuanzia shule na hizo nursery schools zinataka zitengeneze tuwekee shule nzuri za nursery schools. Rĩu kĩbarũa kĩnene gĩtigĩtwo harĩ mũingĩ gĩa gũtuithania nũ makenda matongoria itĩna-inĩ rĩngĩ rĩgũka. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.